Syphilis nĩ infection ĩngĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno makorwo nginya makĩgũrũka. Oh. Ũkonaga andũ gũkũ bara makĩrogota maratathi, magĩkuĩte makũnia, mũndũ ũcio nĩ agũrũkire, mugage no korwo nĩ kũrogwo, angĩ maugaga nĩ gũthoma mũno, angĩ maugaga nĩ ndawa cia kũrebia, no mũndũ ũcio nĩ infection ya syphilis agĩire, akĩaga kũrorwo wega, akĩaga gũthondekwo tene, ĩgĩthiĩ ĩkĩ affect brain nerve, mũndũ ũcio akĩ lose mind, akĩgũrũka. Yeah. Syphilis. Syphilis. Rĩu ndariri ciayo nĩ ta irĩkũ ũguo? Syphilis no ĩtũme nginya ũtuĩke gĩtumumu, no ĩtũme ũre matũ, no ĩtũme ũgĩe mwana, ũmũgĩe no muone nĩwe ũyũ na akue ũngĩmũciara nacio na thĩna ũcio. No ĩtũme ihu rĩaku riume ũkuhĩrĩirie gũciara, na no ĩtũme riume rĩtakinyĩte. Syphilis nĩ STI, eh? Nĩ AS, nĩ STI, nĩ sexual transmitted infection. So ĩyo nĩ ndĩrĩũka tũmĩhingũranie wega one by one, nĩgetha tũthomithie andũ wega ma understand, tondũ nĩ topic ndaihu. Aya. Ceceni hakuhĩ nawe.